Mweri mũhĩtũku arĩ icera kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩguo mũtongoria wa bũrũri William Ruto etĩkĩrie ihoya rĩa ngavana wa igũrũ rĩa kũhingũrwo gwa thitoo matũũra-inĩ cia kũiga bataraitha ya raithi handũ ha arĩmi gũthiaga thitoo-inĩ ya irio nyũmũ ya Thagana, thabarĩ ĩrĩa ĩrarĩ ndaya na kũhũthĩra mbeca nyingĩ. Excellency, mimi nataka kukuomba, mimi nitajitolea kutafuta store. Ukikubalisha watu wako, mimi nitafungua store kila mahali, ndio hawa watu wakuwe na mahali ya kuenda kupata fertilizer karibu. Ũmũthĩ ngavana wa igũrũ nĩ ahingũrĩte thitoo ya Togonye kũrĩa arĩmi aya marĩamũkagĩra bataraitha. Tũhingũrĩte depot inyanya na tukakorwo twarĩtie na factory ciothe cia kahũa na cia macani, onamo matũhe store ciao, na county government ĩkerutĩra na rori citũ, tũgekĩra maguta, tũgathi na tũga train nginya andũ maitũ a wĩra, na magĩkĩrwo o depot ĩna officers arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩmenya ũrĩa fertilizer ĩraheanwa. Waigũrũ augĩte thitoo inyanya nĩ irĩkĩtie kũhingũrwo matũũra-inĩ kũrĩa arĩmi meyandĩkithĩirie na rĩu magetha nĩ mekuongerereka. Mwaigua andũ nĩ mareyandĩkithia, mũtikaigue nĩ moka muge we ũũ ndũkwĩyandĩkithia, nĩ ũndũ rĩrĩa ũgakorwo rĩu makĩrora register makĩbeana, nĩ ũndũ nĩ marandĩkithia rĩtwa rĩaku, makandĩkithia mũgũnda waku wĩigana atĩa, nĩguo andũ matigakorwo atĩ nĩ maroka ma broker makagĩra fertilizer, mũndũ akauga ena mũgũnda na ndena kĩ. Ihinda-inĩ rĩu Waigũrũ nĩ aheanĩte mbegũ cia mũhĩa wa kũhanda kũrĩ arĩmi a mwena wa Mwea, amu gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩkoragwo kĩgũmĩirwo nĩ wagi wa mbura, no mũhĩa nĩ ũgũkũra wega ũtegũbatara mbura nene. Ndĩravoya anake arĩa aitũ ona mena mawĩra marĩa mangĩ makorwo nĩ maranyitana maka benefit na projects ta ici, nĩ nĩcio irateithia andũ kuongerera mbeca. Rungu rwa mũbango wa Wezesha Kirinyaga, arĩmi nĩ mamũkĩrĩte mĩatũ ya kũrĩithia njũkĩ, macini cia gũthĩa irio cia mahiũ, macini cia gũtũrĩkĩria njui, matumbĩ ma gũtũrĩkia, mbembe cia kũhanda, o ũndũ ũmwe na mĩũngũrwa ya makorobia ya kũhanda kũrĩ ikundi cia arĩmi. Incubator ĩyo ĩmwe ĩna capacity ya 1506, 1056 eggs capacity incubator. Tũrabeana with a one backup generator na tũkamabe 100 improved chicken fertilized eggs. Atongoria arĩa mauma mũcemanio-inĩ ũyũ matongoretio nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ĩno Mũrĩithi Kĩbĩnga maugĩte rĩrĩ tirĩ ihinda rĩa ũteti ĩndĩ nĩ gũtungatĩra mũingĩ wa Kĩrĩnyaga. Nĩ twanangĩte mabinda mũno na bau thutha, thaa ici gatũrebĩkabĩka tũkabakabe mabinda marĩkũ tũraruta wĩra benya benya nĩgetha tũkabe mabinda twanate. Rĩu arĩmi kaunti-inĩ ya Kirinyaga marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera thutha wa kwamũkĩra indo cia ũrĩmi kuma kũrĩ thirikari ya kaunti, rĩu magĩtanywo gũkorwo makĩongerera magetha. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Togonye Mũrindũko Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ.